igana aretie hindi ya guthurima na kuhingura irathi cia grade 9 thukuru-ini itiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo iria waki wacio ukinyanirio ni Ministry ya Githomo no nyitaniri na kigina kia NGCDF toria wacuka wakiarie aratariria Thukuru-ini wa muthingi wa Ungatarungai Kajiado ya Rugongo rucini rwa umuthi nikuo Minister wa Githomo Julius Migos ambiriirie mihango ya guthurima na kuhingura irathi cia grade 9. Open. Migos augite Ministry ya Githomo ni yarire mitaratara ya gutigirira arutwo aria maraingira kirathi kia grade 9 matiratongwo ni mihinga o yothe akiuga njira imwe ya gwika uu ni gutigirira kuri na irathi njega arutani na mafuku. We are continuing the provision of the classrooms and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks all the classrooms that are required would have been done. The books have been distributed. We've distributed about 9.9 million books in all learning areas, and as the students, as the learners start class, they will be getting those books on a 1-to-1 ratio, and in places where the distribution has not been completed for one reason or another, that distribution is ongoing. The teachers have also been availed. We did we've done almost 76,000 teachers for JSS, and in areas where they are not enough, there is an amalgamation of the primary teachers who are being moved up to teach the JSS classes depending on their competencies. Ndeto kuringana na mubunge wa Kajiado ya Rugongo Nesmas Gogoyo ayukitie kuria uritie Ministry ya Githomo gutigirira ni yahuthiria aciari murigo na makiria hoka ni kugura nginyagia ndethiki tondu kiria gigituma mwana wa grade 9 ugeni arikia cukuru ri ni kugia kirathi ni kugia mwarimu na kugia infrastructure ya kumuthomithia nimo mafuku na ki na mau no njuge matikinyete guothe thiini wa constituency ino na ndakira CS muthenyo uyu wo muthe ni wega indo icio ciothe ma make sure ni cioka nigetha tuge twina a complete structure ya gutuma mwana aingire grade 1 na akinye grade 9 arikitie tondu taru irathi ciothe ni ciakitwo gutire desk irehetwo haha ni thirikari riu irabidi aciari merehere desk. I think that is not good. It's not even fair tondu thirikari yagire gwaka kirathi na ikaheana gina desk thiini wa tondu gutire muciari urehariirie so tuguteithania na aciari no ndathi na mbere kwira State Department of Education ni marehe desk thiini wa cukuru tondu ni CDF twakaga na tugekira desk mothe kenda wa 10 ni gutigirira arutwo othe ni mamukira mathomo arutani makiurio kwaga kuhundura ciana mucii kumana na wagi. You do not have to turn them back if they do not have uniforms or if they do not have anything that is required. We have allowed that transition to take 100% transition to take place, and those are peripherals that you do not turn away a student because they do not have uniforms. You give them time to ensure that they bring whatever is required to get the uniforms on time, etc., etc. So we are doing 100% transition in compliance with Article 53 of the Constitution. Hamwe na thukuru ingi iria irathi ciakitwo Kajiado ya Rugongo ni thukuru wa Arap Moi, Ololua na Ngong. Kuringana na Ministry ya Githomo guku bururi-ini metungumania maya mothe matarire ni magutigirira ati mathomo kuri arutwo wa grade 9 ni makinyanirio hatari na muhinga o wothe. Handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa Arap Moi Kajiado ya Rugongo Ngetika Wacuka wake Turio githomo-ini ni ati nake mwandiki mukaru Ministry-ini ya Githomo Berio Kipsang ni athorimite mihango ya gucokereria kwa arutwo mathukuru-ini oro hamwe na wihaririria wa kwamukira arutwo a grade 9 akiaria thutha wa gucerera thukuru itiganite ta thukuru wa muthingi wa Thika Road. Kipsang augite hari irathi 16,000 iria thirikari yeranire cia grade ya kenda irathi 13,500 nicio irikite. Oho augite Ministry ya Githomo ni yandikite wira arutani 60 a JSS aria marari arutwo arutani. The 11,000 that we are doing as Ministry of Education and the 3,000 that has already been done by CDF, that those ones, most of them, and we are calling it phase 1 and phase 2, most of those ones within the next 14 days they will be done. And some of the mitigating factors is, as you have said, where we might be consolidating on classrooms, there will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow,
we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time, another group can be optimizing on the classroom. So that within this short time of the next 30 days, we make sure that we don't disrupt learning. We work within the resources that is available to us so that our children do not suffer. And all transitions that we always do, they'll always be teething problems. These ones, it is not that we didn't project it, we knew that there were going to be challenges, but we were consolidating resources to ensure that we have resources that will be able to assist us in putting up the classrooms. By the end of this exercise, we shall have utilized almost 16 billion shillings to put up these classrooms. Muthikafu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Kericho Alfred Rotich ni oretie thirikari gukorwo na uigiririki wa kugitira a Kenya na makiria rere gukoretwo na wongerereku wa ciiko cia andu kunyitwo migwate. Kuringana na Rotich ni kuri na mitaratara ya watho iria yahagereirwo kurumirirwo ni thirikari riria mundu ahitia na kunwo kwa mitaratara eno ni njira imwe ya kuima mundu kihoto giake. Muthikafu ucio aikiti hoya kuri muingi onaguo witheme na kuna mawatho maria mangimaikia ugwatini na marakaraine ma anyitani migwate. Even if they are alleged abduction, as a church, we appeal. I am not going to go into the depths because the government have the tools to research. And if there is a cry from whatever corner that there is a Kenyan, not only in abduction, but every Kenyan, a Kenyan citizen, the government ought to take care of that, to provide the dignity, to provide all the means possible to secure that life. Na tugethie na mbere ni ati aikaria matura maria mahakanitie county-ini cia Meru na Isiolo ni morotete ruhonge rwa Mbiraru makiuga rukoretwo rukimagagia ni undu wa ngucanio ya mugunda ona thengia wa igoti kumituithania mwaka-ini wa 2022. Wawero wa Nyambura ena horo makeria. Aikaria matura ma Kiwanja, Atan, Gabela, Atirare, Chumviere na Kisima aria makoragwo muhaka-ini wa kaunti cia Meru na Isiolo maroiga ati makoretwo makiagagio ni ruhonge rwa Mbiraru kurumirira ngucanio ya mugunda iria ihireirie ihinda-ini ria miaka 10 mihituku. Endeni mchukue condit mko na machini mwende kwa surveyor Kenya mpewe surveyor aende atolee shamba yenu na kule mlipewa na sisi hatuna shinda na nyinyi. Hatutaki jeshi hapa. Hapa ni town na hakuna mazoezi ambayo wanafanya. Wawache kudanganyana ya kwamba ati kuna mazoezi wanafanya hapa. Hakuna mazoezi wanafanya hapa. Mtafanya aje mazoezi katikati ya wananchi? Aikaria ya maroiga ati maikitio ituine ria guoya ni mahura maria mamukagira kuma kuri ruhonge ruru na marabanga gutabania mirurungano ya guthingiriria President William Ruto athe Mbiraru cithamire kuraya na micini ene na tauni ya Isiolo kuringana na itua ria igoti ria mweri wa Mugwanja mwaka wa 2022. Mjumbe wetu tunakuomba kwa sababu coordinator wetu ya jamii ametangaza maandamano makubwa ya siku 2. Tunakuomba uwe na sisi. Tunaomba uwe na sisi. Tunaomba senator ya Isiolo awe na sisi. Tunaomba hata governor ya Isiolo awe na sisi. Hata governor ya Meru awe na sisi. Tunaomba rais mahali huko utusikie. William Ruto naomba tu utusikie mahali huko. Kura yetu yote watu wa Kiwanja, watu wa Gambela, watu wa Kisima, watu wa Eremet ama Isiolo mzima ilikuwa ni yako. Kama unataka kutuokolea, utupate sisi mapema. Mucemanio-ini wa gwetha kihonia kia gitangiko kiria kimagomeire aikari maroiga ati kurumirira ndũgamano ĩno matingĩhota kũrũgamia mĩako ĩna kiene ona kana guthika endwa ao. Mchana tukienda kuni sisi tuko mbio. Hatuwezi enda kutoa hata kuni kwa hii msitu ambayo sisi ndio tumezuia hii miti mpaka ikafika wakati kama huu. Kama sisi tungekuwa wengine tungemaliza hii miti kukata makaa, lakini tukasema hata tufuge ili tuweze wanyama wetu wapate nyazi, wapate shagaram, wapate pia mvua.
lakini siku ya leo jeshi wanakilema wanasema hapa ni kwao. Mururungano uria marabanga maroiga ati maurongoreirie President William Ruto uria niwe komanda munene wa ruhonge rwa mbiraru kuona kana rita riri ni mekuona ihumuka riria rigukinyia gitangiko kiria magereire kwa ihinda iraya muthia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno makĩria Waweru wa Nyambura. Nayo mĩhang'o ya gũcokia arutwo thukuru ĩthiĩte na mbere na gũceca, aciari makĩhanyũkania na mahinda. Aciari marateta kumana na thogora wa igũrũ wa kũingĩria arutwo thukuru-inĩ, oro hamwe na kĩhĩngĩca rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Robert Wamaina arĩ mwena wa Naikuru, na reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie ũrĩa gũikaire. Robert, aĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Ngatho Gitonga wa Wambui na toguo atarĩria nĩ atĩ mwaka nĩ magũkũ mũciĩ wa Naikuru wanjirie ũmũthĩ na mũrumo mũnene, aciari magĩthiĩ na mbere na gwĩtũtũngĩria thĩinĩ wa matuka ma wendia wa nguo, arĩa angĩ nao makĩohaga thabarĩ gũcoka mĩciĩ mĩnene kũrĩa magĩkoragwo gũtigĩrĩra nĩ magĩkorwo makĩharĩrĩria ciana ciao iria iracoka cukuru kwanjĩrĩria ũmũthĩ rũciũ ũndũ ũmwe na mũthenya wa Jumatano. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe handĩrĩ thitĩnji-inĩ ya ngari cia matatũ, kuona gũkũ nĩkuo aciari aingĩ magĩkuagĩrwo, tũigue hihi kana kũrĩ na namba ya aciari arĩa marakiumagara gũcoka mĩciĩ mĩnene gũkorwo magĩharĩrĩria gũcokia ciana thukuru. Twanjĩrĩrie nawe. Heri twajĩtagwo Wanyeke wa Njoroge na ndĩ mũruti wa biashara ya matatũ, no kũringana na ũrĩa ndĩrona mwaka ũyũ wĩra wa matatũ ndũhana ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Wĩra wa mwaka ũyũ wa matatũ nĩ ũthiĩte thĩ mũno, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũrakua andũ tũtirĩ tũrongerera thogora mũnene tũrĩa twanongerera mahinda marĩa mangĩ, na kuma ta rĩu to mũthĩ Jumatatũ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno na aciari na ciana cia cukuru, no matirĩ maroka ta ũrĩa mokĩte mwaka ũcio ũngĩ. Koguo rĩu nĩ tũrona biashara ya mwaka ũyũ ti njega ũguo mũno na ti njagĩrĩru, nĩ tondũ nginya aciari nĩ marakaya mbeca, ona ithuĩ ta andũ a matatũ tũkaigua hinya kuongerera mbeca makĩria, nĩ tondũ tũngĩongerera mbeca makĩria ona aciari no maremwo gũtwara ciana cukuru, na to no tũramarĩrĩra rĩ, nĩ tũrenda kũgeria balance ũrĩa tũngĩhota kũmateithia na nĩgetha ciana ihote gũcoka cukuru. Reke tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ ũmwe wa aciari, hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũragerera hĩndĩ ĩno mũrahũndũra ciana mathukuru-inĩ? Mathĩna marĩa tũragerera na ciana nĩ mathĩna ma mbia, tondũ gũtirĩ mbia, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrageria mũno gũtũma mbia cukuru, no bado citiraigana. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa mbere, nyamũ ĩno ĩtagwo BBC kana ĩtagwo atĩa? PC ĩtagwo PC kana ĩtagwo atĩa? Nĩ ciana nĩ ciratukanĩrwo mũno, grade 8, grade 7, grade 8, grade 9, ona ciana ingĩ nĩ cirarega cukuru tondũ nĩ ciratukanĩrwo. Niĩ nguonaga ũrĩa twarĩ na mbere 8 ũgathiĩ kinya form 4 kwarĩ kwega mũno, no rĩu andũ nĩ aciari nĩ maratukanĩrwo, tena gũtirĩ basarĩ, grade kĩu gĩothe kĩa form 1 junior gĩtirĩ na basarĩ. Rĩu kũrĩa bidi mũciari aingĩre mũhuko, ciana imwe na nĩ cirarega cukuru me mũciĩ tondũ nĩ gũtukanĩrwo. Koguo nguga tu thirikari itũ ya Kenya ĩgerie mũno o ta ũrĩa marageria, nĩ wega mũno. Njĩtagwo Pastor Francis Etano. Reke tũkorwo tũkĩaria na ndereba ũmwe, na nĩ tũĩ no mũciari, andũ arĩa ũrakua tondũ no aciari ũraigua makiuga atĩa mahinda maya ma back to school? Mahinda-inĩ maya marĩtwa njĩtagwo George Mwaura, na tũkuaga aciari na aciari nĩ tũraigua nĩ mara complain mũno, maraiga maũndũ me igũrũ mũno. Haya, arabu na ithuĩ mwena witũ okorwo nĩ ũrĩa tũkuaga thii, ta rĩu tũgĩraga thii tumaga Gĩthũngũrĩ tũgathiĩ Nairobi tũkamaigĩra nginya gũkũ, hĩndĩ ĩngĩ tũkoraga mbaũ ĩthĩ, na rĩu thaa icio na tũroka kwara raini gũkũ, ta rĩu thaa ici nĩ tũngĩthiĩte. Thengio, reke tũkorwo tũkĩigua ũngĩ tũigue nĩ mũciari na nĩ ndereba, ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia ciana thukuru
kimuhuko kuhana atia thiteji kuhana atia maundu mothe megie gucokia ciana thukuru mahana atia Reke tuge kwa ihinda rĩrĩa tũkoretwo bara mĩaka ĩrĩa tũkoretwo mawĩra tũgĩkinya ihinda rĩrĩa tũkoragwo twĩ busy no rĩu mwaka ũyũ andũ matirahota gũkinya kumagara tondũ ciringi andũ matirĩ na ciringi mũhuko nginya aciari nĩ mararemwo nginya gũtwara ciana cukuru mũtũrĩre nĩ mũritũ gũtirĩ athii ngari ũrĩa tũthiaga ũgakora andũ mahiũrĩte stage thaa ici gũtirĩ andũ marathiĩ kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre tuge nĩ mũritũ tũngĩhoya thirikari ĩteithĩrĩrie onokorwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre ya aciari cukuru tondũ mbeca twĩragwo nĩ ciumĩte cukuru na no iretio watwara mwana cukuru ũkerwo ũke na mbia twakĩrigwo mbeca ici maugaga nĩ mararĩha cia cukuru rĩ ciĩna kũna no kũingata maraingata ciana ĩni Thengio nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru no hau kabere nĩ ngũgĩkoretwo ngĩaria na endia a mabuku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Naikuru Gĩtonga ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩ makorwo magĩtwĩra nĩ gũkoretwo na thĩna wĩgiĩ ũcabithia na ũnyagia wa mabuku makĩria ma CBC thĩinĩ wa matuka matiganĩte ma wendia wa mabuku na koguo nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhĩnga nginyagia endia mabuku na koguo kũrĩ na aciari marathiĩ matuka-inĩ maya magakora kũrĩ na ũnyihu wa mabuku maya no nĩ ndeto tũgĩtanyĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrũngĩrĩria wega gũtigĩrĩra aciari matikanakorwo magĩgiĩka mahinda-inĩ kana kiumia gĩkĩ marahũthĩra ciana ciao mathukuru-inĩ no macio ndĩrĩ na mota korwo na kĩũria kĩngĩ Gĩtonga wa Wambui Mwaro nĩ waku mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina Atha cia mwanya muno makiria mwandiki witũ wa mohoro Robert wa Maina nĩ gũtũtwĩkĩra maitho kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru na tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ gũcoka mathukuru-inĩ nĩ atĩ onjoria arĩa mandĩkaga marĩtwa uniform-inĩ cia arutwo mwena wa Moro maugĩte biacara nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene na matiraigua cama wa arutwo gũcoka thukuru-inĩ torĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo maugĩte kumana na wagi wa kĩrathi gĩa form 1 arutwo aingĩ maracokereria thukuru na uniform ngũrũ iria itarabatara kwandĩkwo marĩtwa na rĩu tũnyitane na mwandiki witũ wa mohoro mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩa ũraranĩria na ahũri aya a biacara rĩrĩ thukuru irahingũrwo Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩmũrĩka mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru marĩa makĩambirie kũhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ ngũkĩaranĩria na andũ arĩa makoragwo makĩandĩka marĩtwa uniform-inĩ cia arutwo nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa wĩra wao ũtariĩ mwaka ũyũ na atarĩ gũte mahinda ngwenda kwaranĩria hihi korwo gĩkuhĩrĩria korwo gĩtwĩra mwaka ũyũ wĩra ũkoretwo hana atĩa na kana kũrĩ na customers Hamaretwa makwa njĩtagwo Kezia Njode na ndĩ mũikari wa Moro na wĩra wa ihinda rĩrĩ January no gũtirĩ na wĩra na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma tuone nĩ tondũ gũtirĩ na form 1s koguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte wĩra ũcoke thĩ mũno na kũrĩ andũ bado marĩ na stock ya form 1 na nginya thaa ici ndĩrĩ yathira koguo nĩ mathiĩte hathara nene mũno na hihi ngĩkĩaranĩria na o mũndũ mũhũri ũngĩ wa biacara korwo gĩkuĩrĩria tu korwo gĩtwĩra marĩtwa maku mwaka ũyũ mũrauga biacara nĩ cokete thĩ hihi mũrecirĩria itũmi cia wĩra gũcoka thĩ nĩ irĩkũ na hihi mũngĩkorwo mũkĩendekithia maũndũ marĩkũ Hamaretwa njĩtagwo Susan Nyambura kana Susan Ndũng'ũ mwaka ũyũ nĩ kũru mũno ona tũtirauga nĩ kwega tondũ kĩoneki gitũ kĩarĩ atĩrĩrĩ atĩ our president hĩndĩ ĩrĩa atwĩrĩire atĩ aingĩra tutigakorwo na gĩthomo gĩkĩ tureta gĩa CBC rĩu harĩa kĩrĩrĩ nĩ gĩtũhinyĩrĩirie mũno ona nginya aciari tondũ rĩu mahinda-inĩ maya harĩa aciari marakinya stand 6 magĩthiĩ 7 magakora nĩ uniform maragũra rĩu uniform icio rĩ nginya aciari matirĩ na mbia nginya cia gũcenjia ciana macukuru nginya mabuku nĩ magĩire goro ũgakoraga nginya ona marĩa marathoma na mwana ũcio ũngĩ matirahũthĩka nĩ mwana ũyũ ũngĩ ta aciari nĩ marauga biũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ president witũ kĩoneki kĩrĩa tuhete na mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno no rĩu nĩ ta mũthiru nĩ ngatho mwĩrori wa Inoro TV acio nĩ ahũri a biacara arĩa makĩrutaga wĩra wa gũtuma uniform kana kwandĩka marĩtwa ma uniform na nĩ magĩkorwo magĩkiuga mwaka ũyũ wĩra wao nĩ ũcokete thĩ makĩria kuona atĩ gũtirĩ na kĩrathi gĩa form 1 koguo uniform itiragũrwo njerũ na oho arutwo matirandĩkĩrwo marĩtwa tondũ marahũthĩra o uniform iria mararĩ nacio ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ nyue studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna
Nĩ ngatho mũno makĩria Joel Kimani wa Njũgũna, na o rĩrĩa arutwo maracoka mathukuru-inĩ tũmendithĩrie mahinda mega mathome na kĩo. Na tũgĩthiĩ na mbere na tũtigane na icio cia mathukuru nĩ atĩ anake ana harĩ atandatũ arĩa manyitirwo mĩgwate thikũ itiganĩte mwaka mũhetũku rĩu nĩ marekereirio. Anake acio manyitirwo mĩgwate nĩ kũingĩrĩra thirikari na ũruti wayo wa wĩra, ona gũtuĩka thirikari yugĩte tio ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ mĩgwate. Mũriũki wa Mũchoki nĩ aratarĩria. Billy Mwangi anyitirwo mĩgwate mwene wa Embu thikũ inyatu mbere ya mũthenya wa thigũkũ ya Christmas mwaka mũhetũku, na famĩlĩ yake yakũngũire thigũkũ na kĩeha ĩtekũmenya kũrĩa mwana wao arĩ, no mwaka wao mwerũ wanjia na gĩkeno thutha wake kũrekererio. Aciari ake nĩ macokeirie mũingĩ na kanitha ngatho nĩ gũkorwo hamwe nao rĩrĩa mwana wao ataramenyekaga kũrĩa arĩ. Mtoto nimesema amefika na kwa sawa, na mimi ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi. Ningeshukuru kanisa sababu ya maombi. Kila mtu ameniombea na kalia na mimi. Maombi yetu yote tumeisikia. Baba wao no mvorere dimo na ambira mwana ni woneka mamukora bangitire ta igire cia kiroko na ni mama rugura ngeti ni mamuonire na mamuroria na thaino kwararorua mwana ndai na thina. Baga sai we have not recovered from that happiness because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Family ya Peter Muteti ona eri na ngatho thutha wa mwanake wa Peter Muteti ũrĩa nake wanyitirwo mĩgwate mwena wa ũthĩĩru tarĩki 21 mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku kũrekererio. Bernard Kavuli ũrĩa nake wanyitirwo mĩgwate tarĩki 22 mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku onake nĩarekereirio. Anyitirwo mĩgwate mwena wa Ngong'u no onekete mwena wa Moi's Bridge kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũmũthĩ rũcinĩ. Runi Kibet ũrĩa wanyitirwo mĩgwate na mũrũ wa nyina Kibet Bull onake nĩarekereirio, ona gũtuĩka Kibet ũrĩa ũkoretwo agĩcora mĩcoro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Kũrekererio kwa imwana ici kũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ti ĩranyitana mĩgwate, na rĩrĩ kũrabangĩtwo mĩrũrũngano taũni-inĩ itiganĩte ũmũthĩ ya gũtetia thirikari nĩ ũnyitani mĩgwate. President Ruto augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa magũmĩire andũ ethĩ nĩ ũreri mũũru, akĩũria aciari manyite itemi rĩao nayo thirikari ĩnyite rĩayo. Alafu tunaambiwa ati tufunze watoto, tuamfunze tabia mzuri, na ile ni ile simu yake yako naye ati anachora cartoon. Cartoon inafanya mtoto umesomesha akamaliza university au wawe. These killings must stop. Na wale ambaye wapendetekwa nyara na hawajapatikana mauti ama wakiwa wazima, we want them. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ arĩ hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ ciathĩte igoti-inĩ mũthia wa mweri mũhetũku wa Dithemba, na igoti rĩkĩrutĩra mũnene wa borithi Douglas Kanja watho wa kũrekereria imwana iria cianyitĩtwo mĩgwate. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 8 mweri ũyũ, thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra ihoto cia mũingĩ iria ihagĩkĩtwo gatiba-inĩ nĩ ciagitĩrwo. Hiyo katuni anachora ni ile nasema content creation. Akiko-create, tumecreate ya Moi, tulicreate ya Kibaki, tulicreate ya Uhuru, na hakuna yule aliua watoto. Tumeweka sheria za kutosha wale ambao wamekosea, sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani hajui mtoto wake ako wapi for a month, hawezi kuwa na amani. Rĩu kĩriga kĩnene nĩ kũrĩa imwana iria irekereirio irarĩ na arĩa mamanyitĩte mĩgwate, angĩkorwo maabitha a borithi maugĩte tio makoretwo makĩnyitana mĩgwate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.
Na tuleo icio cia unyitani migwate ni ati nake moderator wa kanitha wa PCA Riara Ridge Shem Githinji oretie munene wa borithi na munene wa DCI matige wira amu ni maremetwo kung'ethanira na ciiko cia unyitani migwate guku bururi-ini augite ihoto cia andu iragararwo utuku na muthenya undu utafatie kuoneka bururi-ini uria uramatagwo ni gatiba. Oho ni oretie thirikari kurekereria mbeca cia githomo ihinda-ini riria rifatie niguo mathukuru matikagumirwo ni mihinga. Abductions ni uracokia bururi na thutha na democracy na thutha tugakiuria thirikari andu organs iria ciagirire kuruta wira ucio Inspector General of Police, the DCI magerie gutuma maundu mau mathire na matigacoke kuoneka kumanagia na riu guthie na mbere na mangiremwo ni wira mandike marwa ma kweyeheria kuri na thukuru itari na irathi release capitation area yageire ku release for this first week nigetha second week by Monday thukuru ikorwo irede kana andu makorwo ciana ikorwo ire na environment njega na besha arimu maria maranaga thukuru icio makorwo menacio ni undu wa githomo githie na mbere gutari na vikwazo thirikari iririci besha mugwanja na ndagika 27 twabe tuikirio hanini indi ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Ndacokereria orenge ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera na tukiingira riboti ni yake hani ati andu atatu ni marokire gukwira mutino-ini moru wa barabara uria ukuruhanirie matatu igiri imwe kiuma Murang'a nenge Nairobi tura-ini ria wajie barabara-ini nene ya kuma Murang'a guthie Keno na toria Victor Keno thiaratariria aria mahonokire gikuo ciarera marauga matatu ya kamboni ya Nakons yuma ihenya-ini na niyo iguthire matatu ya Murang'a Shuttle na ya garagara nginyagia roi-ini rwa Maragwa. Barabara-ini nene ya kuma Murang'a guthie Keno itura-ini ria wajie niho mutino moru wa barabara urokire na gutiga andu atatu matete mioyo yao na ngina nguraro njuru. Ngari itu ikuire haria kiroko guthie Nairobi gutwara athii yakinya wajie yatongana na ngari ya Nakons iki overtake ya miguthera mwena-ini ya migutha ya migaragaria yaroria maguru iguru yacoka yo yathie yaingira rui kiria wajie rui. Matatu ya Murang'a Shuttle iguthiaga Nairobi riria cemanirie na matatu ya Sacco ya Nakons ikiuma Nairobi guthie Nyeri na yagutha matatu ya Shuttle na kugaragara nginya rui-ini rwa Gathamba. Speed kills, na ni kweli speed kills kwa sababu kuna watu wameaga dunia hapa, si head on. Dereva wetu alikuwa akitoka Murang'a anaelekea pande ya Nairobi. Akaona Nakons imekuja kutoka pande ya Nairobi imeiba saidi yake kwa hii kona ya Wanjie. Akatend kumuondokea ndio apite, akampigia pande ya right. Kwa hivyo hiyo si head on. Kuringana na athii aria mauma matatu-ini ya Nakons marauga ni mekwirite dereva atige guthie thibidi ya iguru na ndaigana kumaigua. Twakinya haria Murang'a dereva ma thibidi nene wa Nakon ari mo ni ku control gari akora ngari nithani ino ingi kwambata guthie na Nairobi au niho ngari ifuraire yathii na rui twimarago ntukumwite athii kahora akirugaga bambu no ndana tuthikiriria. Aria mahonokire marathie na mbere kwamukira urigitani thibitari-ini wa Murang'a level 5 guku magitaririo ria guthire. Ngari itu iguthia wega biu tondu na ndigwiciria Murang'a Shuttle nigokinyitie speed ya 60 no tugikorokerera hau ri ngari iyo ingi igukite kuma mwena uria ungi yuma speed nene muno na ndereva ageria kumweherera no ageria kumweherera aremwo biu ona ungithi hau cini-ini ngari ona ihurirwo mwena-ini biu. The problem was ngari ira ni gutengerete muno iria igukaga mwena uyu ungi iria kumite na Nairobi koguo ndereva aremwo ageria kumweherera aremwo. Asiku lose control ilikuwa kwa high speed, hiyo kona inavutaga gari ikakuja upande yetu. Dereva wetu akajaribu akaiondokea kabisa, lakini unfortunately ikagonga ubavu ya gari yetu nyuma ya dereva. Gukiri uguo matereba ni moritio kugia na uigiririki mabarabara-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma Wajie Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.
Itu ria kieha ni rigomeire aikari itura ria Gatundia thutha wa mutimia omwe wa ukuru wa miaka 60 gukorwo orageirwo gwake muciĩ muthenya wa ira. Kuratuika mutimia ucio arahurukite muciĩ kuri muthenya wa kiumia mathaini ma muthenya riria andu matoikaine maramuhithukiire na kumuraga na gucoka na thutha ucio gucoka gwithara. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi arena ripoti makiria. Kurerikana ati mutumia uyu uria wikaine ta Rucia Wanjiru Ndung'u arehurukire gwake muciĩ riri nake muthuri wake Wilson Ndung'u araumagarite ruru kurithia mahiu make kuri muthenya wa kiumia, no muthuri uyu akirithia araigwa mbu ikiuma gwake muciĩ. Thutha wa kuhunduka niguo we mari na murio marakorire mutumia uyu oragitwo na njira ya unyamu ni andu matoikaine na mwire wake ukahingirwo riko kuria marugagira. Tu muci ni mfane baba hadira hiyo ni kwa hitana ukaha muci giwa ginya muci ndakora mutarugana musaimo notagira nake uko muci uthi udora wa kwamba wa ngora ndakora thakame nja itakumenya mukuru ndariho kuigura nyumba ndakora akometio nyumba riko na akatuika wa kutemokio ngingo na banga guku twakwa ni kiha kingi gukora ni nyina ndegwa niwe uragirwo ni mikora na akoragwo na njira njuru muno njira kungeo irio twaigwa twamakamuno na twaigwa riu twarigwo neta tungika ni ngero icungiririe ona atongoria matiganite kuma mwena uyu hamwe na seneta wa Laikipia John Kinyua, MCA wa ward ya Marumanet Simon Kanyutu na karani wa kaunti ya Laikipia Koinange wa Wahome gwikinyia na gukumithia ngero eno. Nimesema kwa mzee wetu Baba Ndegwa, tumekuja kumwambia pole kwa kumpoteza Mama Ndegwa, na ni jambo la uchungu mtu kupoteza maisha kwa njia kama hiyo. Jumapili mchana mtu amekuja akashambuliwa na majangili. Hatutakubali watu ambao ni waharifu waje waharibu amani ambao tumekuwa hapa jamii zote tukiishi pamoja, lakini muharifu anakuja kugoganisha watu. Kuna uwezekano yule mwizi ambaye alikuja hapa alikuja akaweza kutambulika na mama, na kuna uwezekano mama wakati alitambua yeye kwa kusema fulani wewe ndio unakuja ama namna hiyo, yule mharifu akaonelea hakuna njia ingine ya kujiokoa ni kuweza kumaliza uhai wa nini wa huyo mama. Maafitha au gitiri ni marahotire gwikinya muciĩ uyu mari na ngui cia guteithĩrĩria gwethana na atabania a ngero eno iria aikari maugite ni ya magigi. Gukiri uguo muingi ni uthingatitwo guteithĩrĩria gwethana na eki na aya makinyitania na maafitha au gitiri niguo gutigirira kihoto kia mutumia uyu nikioneka. Giribota Inooro TV kuma itura ria Gatundia Rumuruti guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nao maafitha a borithi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahinyĩrĩirio guthie na mbere na gutungatira muingi na njira njega na gutigirira kuri na ugitiri wa kuigana. Ni ritana riria rikitio hindi igongona ria gukungwira maafitha aya kuria magite na mweke wa gukenanira na kurianira na family ciao hamwe na muingi kuona hindi ya mambura ma thigũkũ marakoretwo wira-ini wa kuiga ugitiri toria Boni Wathuku arataririo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo maabitha a borithi manyitanĩire hamwe na family ciao na mũingĩ macemanĩtie na nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ kuona atĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ. Polisi kazi yao ni defined, tuko na kazi ya kufanya, na sisi tutakusaidia kazi yote ile ya polisi ya kuescort wewe ukiwa mlevi. Hata ukiwa mlevi, leta gari hapa park, sema mimi ni mlevi, I cannot go, utaandikiwa inventory, wewe upelekwe na gari ulale. So those are duties ile sisi tunafanya, na siku hizi sisi tunashirikiana vizuri sana na raia. Nyinyi ndio ajiri wetu, nyinyi ndio mmetuajiri, so anybody is right. Hata ukikuja bora tu usitusi sisi, usitupige. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha a borithi handũ-inĩ ha kũgĩa na ngucanio kuona atĩ rĩu maabitha a borithi makoretwo magĩikarania wega na mũingĩ. Kuna reforms kwa polisi. Sisi tumereform hakika. Kwa sababu vile umesikia daktari amesema ati anasimamishwa anaulizwa madam uko na shida gani, that is our duty. Hiyo ndio kazi yetu ile ambayo imebaki tunafanya. Kwa sababu tusipofanya hivyo hatujahudumia mwananchi. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩharĩrĩrio mwaka rĩa gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha a borithi na kũrĩa mũingĩ ũnyitanagĩra na kũrĩanĩra hamwe na maabitha a borithi. Umesikia?
Kwa hivyo tuhakikishe huu mwaka tumeanza on the right foot vile tumeanza leo. Kwa sababu sisi tuliwaita hapa, si ati tulimunini mnakosa chakula nyumbani. Tumewaita hapa tushikane mkono kusudi tuendeleze hii mwaka ya 2025. Tuache kulalamika na tufanye kazi. Wira wa maafitha borithi kaunti-ini ya Kirinyaga ugitogerio na njira nene kuona ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ino ni icokete thi. Tumefanya kazi mzuri sana nao na tumeshirikiana na ngao. Nashukuru sana bwana SEC na timu yako na assistant chiefs wote. Kazi ni mzuri. Nafikiri iko karibu hapo 90 kama ni mimi. So tunazidi kukazana. OCS yangu hapa na wale wote wa hii county wanafanya kazi, tunashirikiana vizuri sana. Sababu sisi tumekuja Kirinyaga kufanya kazi. Hatujakuja kulala hapa. Komanda wa borithi kaunti-ini no Andrew Naibei akiranira wiruteri wa ruhonge ruru hari gutigira ati muingi no wagitirwo na njira iria yagiriire guku akimoria kurumirira watho ta uria wagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Nao borithi kuma Kikuyu ni maikitie ngono muiritu umwe wa miaka ya gatagati-ini agikwirwo niwe urathecire mundurume marari ndugu na kahio na kumuraga itura-ini ria Kerwa kaunti-ini ya Kiambu. Uthuthuria ni wanjiriirie riri mwiri wa mundurume uyu utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thogoto toria Jerry wa Njoroge arataririo. Itu riake harirokire kugumira itura ria Kirwa Gikuyu thutha wa muiritu emwe gwikuo guthecana kahiu mundurume marari ndugu na kumuraga. Nditunyite riboti maraimire kirabu-ini utuku na aroka maraingira nyumba maranjia kurwa kindu thaa 7 cia utuku. Ni undu wina mahitia muno na ni tukwenda andu ona mwahitania na mundu ri tia kwinyitira watho moko-ini maku, tiga kwira mundu kindu tondu ni mutino munene muno na nona ni muiritu munini na no cio uthecete mwanake no tukomithie giko kiu muno tondu tigiko kiega na andu magakie na gukiraniriria yo na guthondeka miciao kana ora toria wagiriire. Kuringana na chifu wa Kirwa Bernard wa Weru mamukirire riboti kuma mundu wa family urio hanyukire ceceni-ini ya borithi kwandikithia ndumiriri ya ngero ino. Ona ria marakomborithania manyumba makamenyaga atiriri uyu umite kuna kibande giake ni giki angika uru tungimukinyira hana ona ikaria nyumba makamenyaga andu maroka nyumba tokwa mukira mbeca na matiramenya mundu ciumite kauti iriku kana okete ni undu wa gwika maundu mariku itura riri. Ucio ni maoni makwa tondu mwanaka tucio ni mwanaka munini nyina ni kurira ararira rucio rwa nyina rwa mutumia ucio ri ni rwakinya muico rwa ciana ciake. Ayeri marari na ndugu ya kiwendo na gutire kurakurikana kihumo kia ngero ino no gugikuirwo makoretwo matekuiguithania undu uria ucungiriirie muiritu kwambatwo ni marakara na kugera ngero ino. Administration yitu imenye atiriri wewe muna kana wewe wa kumita kuna tuthuothe tuthi tumenye atiriri turania atiriri we umite kuna na we umite kuna no identification card ikoro eho administration yitu ikoro very keen na maundu maria mothe ireka ni undu wa maundu maria marekika kundu guku tondu mundu ucio mwiritu tocio ri tutiramenya atiriri oimite ku. Ofitha a mbutu ya ugaciru kuma Gikuyu nio mambikite uthuthuria kuria mwikuirwo atanyitwo kuhingurirwo thitango. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge. Mathibitari ma andu kiumbe maria mari icagi-ini ona mataũni-ini ni matetete ni marihi ma SHA kwaga kurekererio na njira iria yagiriire undu uria marauga utigite thibitari nyingi igithinikana gukinyaniria muingi motungata ma urigitani. Kuringana na ngwataniro ya mathibitari maya marufa makiria ma gicunji kia 50 kia mathibitari nimo marakaya ni kwaga kurihwo mbeca ciao toria wa Boy Amacari arataririo. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe maria mari icagi-ini ona mataũni-ini wonanitie gucerithirio ona kwaga kurekererio kwa mbeca cia kuriha mathiri ma arwaru aria mararigitwo rungu rwa mutaratara wa SHA. Uthuthuria uyu uria ni wa gatagati ka mweri wa 10 na Dithemba wonanitie gicunji kia 42% kia mathibitari maya nikio kiamukirite marihi maya, gicunji kia 52% arimo matamukirite ona ndururu mieri-ini 3 ya muthia wa mwaka.
Hari aya gĩcunjĩ gĩa 6% marauga mamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mbeca iria maretia kuma kũrĩ SHA, gĩcunjĩ kĩa 30 makiuga marĩhĩtwo thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10%, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 22% arĩo marĩhĩtwo thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca iria maretia. Ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 96% kĩa mathibitarĩ maya kũingĩra thĩna-inĩ wa mbeca. Gĩcunjĩ kĩa 87% kĩa mathibitarĩ maya matirahota kũrĩha mĩcara, 81% matirahota kũrĩha arĩa mamendagĩria indo, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 74% makiuga rĩu matirĩ na indo cia kũmahotithia gũtungatĩra arwaru. Harĩ mathibitarĩ maya, gĩcunjĩ kĩa 32% marauga rĩu mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũhũrĩrwo ngengere tondũ wa mathirĩ. Tiga marĩhi ma SHA, mathibitarĩ maya no marateta nĩ mathirĩ ma tene marĩa marĩ rungu rwa mũbango wa NHIF na marĩa nginyagia rĩu matarĩ marĩhwo. Ngwatanĩro ĩno ya Rupari wĩroria thirikari gwĩkĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mathibitarĩ maya matinaremererwo nĩ gũtwarithia na mbere motungata ma kũrigita arwaru kumana na mũrigo wa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho muno makiria Wambui wa Macharia. Twambe tuikiria o rĩngĩ, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu mohoro matithirĩte, no tũracokereria. Ne twacokereria na rĩu tuingĩra iharo-inĩ kũrĩa ũtongoria mwerũ wa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Football Kenya Federation ugĩte nĩ ũkwambĩka mũbango wa kũmba werũ timu ya Harambee Stars. FKF kũhĩtũkĩra mũnini wa president wa kĩama gĩkĩ McDonald Mariga yugĩte ĩkũhũthĩra mbĩtĩka cia matũũra-inĩ guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhe kanya athaki arĩa mena iheo cia mũthako ũyũ gũthakĩra timu ya bũrũri. Mariga augĩte FKF ĩgũkinyanĩria muoroto ũyũ ĩkĩhũthĩra athaki na auga fere a timu ĩno. Mũbango ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ makocha matiganĩte a irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩkĩ kĩongereire atĩ mĩhang'o ĩno ĩrongoreirie kũmba timu njega ĩrĩa kanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ya mwaka wa 2027 iria igathaganio nĩ Kenya, ngwatanĩro-inĩ na Uganda na Tanzania. Timu zikicheza hatuwezi coach mmoja hizi scout kila mahali, so tuongezea ma ex players tuwa train wakwe kama ma scouts. So game ikichezwa Mombasa tuna representative huko, game ikichezwa kama ni Nyanza same, Nairobi same. So tunataka tunafanya scouting mzuri sana ndio tupate best of Kenya national team. Hiyo ndio sasa development of football, because former players were all over wako the whole country, na tunataka tu emulate national outlook. Isiwe tu mahali pamoja ama place moja kwa Nairobi, na iwe pia ni area moja. Nairobi pia isambae, ikitoke kila mahali, kila mtu ana uwezo wake, na players huwezi jua mahali utamtoa, so talent is all over. Uria wari muthaki wa Ulinzi Stars na Western Stima Ezekiel Otuoma rĩu agathikwo Jumamothi kwa Oramura game kaunti-inĩ ya Siaya nĩ thutha wa arĩa marathakaga nake gũkũ Nairobi kwanjia mũbango wa kũngania mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya mathiko. Mũbango ũyũ ũkĩanjia gũkũ Nairobi ira na njĩra ya gũthaka ngucanio cia kũngania mbeca kũrĩa aratake marahotire gũcokanĩria ciringi 250,000. Otuoma ũrĩa wathakĩire nginyagia timu ya AFC Leopard akuire ciumia 2 thiru thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa motor neuron, na rĩu mwĩrĩ wake ũkarutwo gũkũ Nairobi tarĩki 7 mbere ya thikĩtwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Make sure that we play some of the tournaments, and the main objective to raise funds, of course. At least he has a well send off, and also for the family, because at the end of the day he has gone through a lot. They have used there have been a lot of financial constraints, so we believe coming together, something that we'll get here, we'll have to share with the family and make sure that he rests well. Everyone is sorry and everyone is sad about what happened. Pia na ame struggle sana with the sickness, but God ndakona plans for everything, so let him rest in peace.
pia na all the support watu wanatoa, all support yote vile unazoona hapa. Tunashukuru watu wenye wamekuja, pia watu ulinzi wenye wako hapa na other brands wenye wamekuja kusupport. I think yafaa apate rest poa, pia alikuwa struggle sana.